Namba ya andũ arĩa makoretwo magĩikio ngono mwena wa Athi River County ya Machakos nĩ maabitha a borithi arĩa marerĩkana kũrũga mũhaka kuma kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩkĩongerereka. Munini wa County Commissioner mwena wa Athi River Charles Wambugu augĩte mũtugo ũyũ nĩ ũrahinga mĩrutĩre ya wĩra agĩkũa kũrĩ na gĩkundi kĩa maabitha a borithi makoretwo makĩnyitanĩra na tũrĩa nĩme kwĩgwatĩra mĩgũnda ya aikari. Mambo ya kukibiria kushika watu kwa sababu mtu mwingine amecomplain na ni mambo ya shamba, hujadhibitisha kama iko kesi kotini, status quo iko na ina gani. Hiyo ni mambo tutadiscuss kwa kiofisi kwa kamati. Wambugu augĩte nĩ araranĩria na aruna ake kuma kaunti ya Nairobi nĩguo kũhũrana na shiko ici. Nimeweza kuwasiliana na mwenzangu DCC in charge of Jiro sub county. Tutafanya kikao ndio tuweze kuelezana mambo ya mipaka na tuweze kuelewana. Sheila Wairimu nĩ ũmwe wa aikari arĩa mekorete haceke ngucanio-inĩ ya mũgũnda na mũndũ marigainie, agĩtarĩria ũrĩa maabitha aya makoretwo makĩagagia aruti ake a wĩra. Reherwo thigari cia kuma kũrĩa Kamuru magoka makaharas andũ kwa wĩra, makamanyita makamatwara cell, mana rehwo magoka makarũgamĩrĩra mĩtĩ ĩgatemwo no rĩu na cira wĩgoti-inĩ. Andũ arĩa marĩ na ngucanio cia mĩgũnda nĩ moretio kũhũthĩra makinya ma kĩwatho gũtuithania ngucanio ici. Sisi tunataka wenye mashamba na wale wako kwa migogoro waende kotini. Wakienda kotini, sisi kama kamati tumekuwa na tutaendelea kuhakikisha kwamba orders za koti zimeweza kutekelezwa na kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye ako kwa migogoro ameweza kutii amri ya koti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagũ Ngĩna wa Wandĩrwa.